Gatho cia mwanya mwiroreri wa VNP Kikuyu News ka Kikuyu Gossip na twina wandu wa Mwangi muthenya umuthi tumwena wa Milimani Law Court tugukite mention ya MC Zaku uririkane cira uria arikire kurehwo guku ni Dama wa Mobile Spares na urathii na mbere na muthenya umuthi MC Zaku ni agukorwo agitutariria makeria uria akorwo akirwo no mbere nene nyambe nyite ogeni muruna wakwa wa Ndua wa Mwangi. Yes, murega herori itwa muthenya wa umuthi. Togo akeigwa ni njitagwo wa Ndua wa Mwangi na twi haha nja wa igoti nene ria Milimani na tukire na njamba haha uguo reke tugeithio ringi. Murega njitagwo MC Zaku, the critic officer, the first critic in Mount Kenya and the second critic in Kenya. Yeah. Muthenya wa umuthi ni tuona kuma na mention. No tutaririe hihi uria gwathianga na mbere kura thiini. Ndigaci kuma na maundu maingi. Tukinyire tene by the way. Ngoria tukinya tene twageterera ni atia na twagwithomerwo na maundu ma igoti riagititie makirehwo. Ndigaci ni maundu ni maingi no tu maundu brief twa tumwe ni hearing ni ya mweri wa 10. Na muthenya wa umuthi uri mention ni rio gukoretwo kirwo maundu maria wathitangirwo. Yeah. Ni hihi no utoro tutariria maundu manini maria mwakorwo mukiona hari kirire mwakorwo mukinegerwo. Ni ndanengerwo no tondu na wakirire. Toni negio kwiroreri utoe hihi wakorirwo githitangirwo ki. Thitangirwo na cyberbullying. Ndero cyberbullying na misuse of computer. I think ni maundu mau meri. Yeah. Omo no macio nimo muguthitangia guthitangire. Gwiciria kiruta kiu uguo. Na hihi auma kuo kana to ndiramwona no kwa kiuma no kai dauma kuo tondu nginya iki ambena rikire kana Daudi na utia twamuona kathenya handu mamuona acha ko dauma kuo na muthenya wa mbere bado ni akorirwo akiuhairisha na ndakorirwo giuka tie wa icire nio ni igoti gute na maprosecutor na kina ki gwituka ati thina turugio tusagure date na ngigika ati date ya muthenya wa umuthi na nikio ngigiukire na yendia muonire ndokire bado tukenda kumenya muno ri hihi Dama ari akorwo ikuhurira thimu nigetha cira okorwo tutitwari nake mutire mwako mukiaria koguo cira ni igoti-ini gwisi maundu mothe ruta ni makinyire guku ri gwicina uguo no tutidioi span nao no maruta mwe gugiuka eni uri ta critic officer ubangite ati mbere-ini hihi cira ni gukorwo giku rules morali yako ya guthii na mbere kuhithuria makana uguthii na mbere ni gukuhe wako he hinya munene ngwiciria ni hakwa gwiciria hinya wahe na njoe njirengi na nyongerere hinya maundu-ini maria njikaga. Yeah. Wow. Kiume kana gatirifu gaka kuma arehwa igoti-ini tuonete Zaku ndathie na mbere na kwira andu makuria nenda-ini cio kinyania kikara na mbere. Gwicina no TikTok peke yake to TikTok yako ni athukia hindi ngidakwirire beca ni hindi turabangore kuhingurwo engi na twambirie by the gwikinya rucio no keri MC Zaku ni gucokereria onduga gucokeria na account ingi tatu iria ingi ndina cio ndi postaga no ti andu ithiaga tewe engi nda postete ndeira ira view igire na ringi meta ngiri magana ri mundu moni ngona ni mandituhira no ne tari kuhakwo ndioi ona me rure TikTok no inde na kumakia aiko baba Tarisa arahingura akinya milioni otuka ukira ndari ri koroko ko igagi kumakia ningi so no kwambiriria andu moenie mati account niguo ona ngioka account ine yaku na ndikitwa ritwa riaku andu megubuta nie so kindu kia gabata ko kiho ne nie ngo ndiho na ma iko iho niguo. Yeah. Kumane na haha ni kinya riri kuringi urenda kumeka maundu ni maingi na mane nyingi na twenda kuhithuria za ndani niguo icio urahithuria ciari ciake icio acio ni jahanini riu hena mangi methiinie muno maria Ngai angituteithia tukwambiriria kaundu we ukoho kaundu we ukoroho maundu ni maingi mona ito nino njire andu thaa ici na mathikiririe ithu tuonaga thi hano maundu mahano maundu matihano maundu mahano uro igiwa koguo ndurakorwo gitigira uguthio na mbere na kuhithuria maundu maria maingi biu as long as ndirathukiria mundu ritwa haya ndiraria ma na ndina wira wora ndirauga ri hakiri undu ungi ndo tuthi na mbere na kuruta wira eni
target yaku ko ere ma celebrity ma celebrity makambuni yani kindu giothe kirahusiana muingi ndigatige kuga specific no ni kindu giothe kirahusiana muingi wow ni kindu giothe kirahusiana muingi tondu ngiengia thi ateti ki maundu ni maingi ni haria hothe tuona merahithwo haria hothe hena kwena siri ndani ya nduma twakia thari na hihi reki ngoria nini ri ugithie kwaria ma ringi ta kambuni ri ni wamba guthie he kambuni yo kamera kuri undu urenda kuga kana ndiambiririe niguo ndagwa kwambiriria koguo niguo urenda kwambiriria niguo urenda kwambiriria ri na maundu ni maingi muno andu mabati gukorwo magieterera MC zaku no akihwa kweli no hinya aiko nginya gatagati karahwa ri ta ukihwa kweli wira no ngia toira mbera kuruta ngenda kwira ati athu ciaku tondu ona wina thu nyingi thu ciakwa no njethe andu matanuke BG twethe utaikuma matanuke BG othe akwa kaheo kamwe meite no kana kwa uguo akiumiririe maundu ma marethia tondu maundu no tuthi na mbere ndirathu nginya mucii ukona thu ati timundu ikara gwake na guku Kisimayu ni yakwa ni thu yakwa ri I don't care about that bora tu andu ndirate no ni onge post video muthiteithie mundu makana andu eri ni god sawa andu aria marauga hihi kijana ndangithie haraihu hihi uyu ni urugari uramuthumbura ungienda kumera atia tondu ndakiona kuri andu aingi onao marike marauga ati specific ati marauga ati MC zaku ndari kindu no kugiaragia andu okay ucio rauga uguo ri ena ki mwana wakwa ukamenya tu kwamba kora atiriri ni ari uyu niki enakio nigetha akwa kiari meri angi niguo ukirora ndu wika mathabu maku eta mundu mugi ukirora ni haha kana ni haha riu eni ithu tuigagira ndama nene eni ni ndronie murata waku gwetwo Tajiri mtoto akiuga Zaku hario ni wathie muno guci no kohe andu agithondekete andu mangithie guci anga ndiragithie muno no njugire uguo na ndamucokerie ndiamucokeirie juzi ndidia wetire mundu maremenya niki niguo no ciro weciragia ni weri ona keneke ni undu uriku na kiria ndagata ndia kimuheire ndenda ka attention ndia kimuheire ona ni ariganagira by the way twamuco ni kwaria kwa atuma acoke undu no araruga na Ngai no mwega na ndie na undu nake by the way aca ni wira tuta wira rimwe kidogo no natikua na ruta wira muru ni wega uklarify yo andu matige cia ati ndi no the person nake nake andikora onake ndambe onake mwenyewe ndio ndikora no the person no methere ya mbeca nida koguo menya no mbeca tu mure no mbeca ithu akiri mbeca twethaga nini ithu mbeca twethaga na kwira Kenya ma nigo na mbeca kidogo na ndio na mbeca na online niguo no getha ma ngakora ndona mbeca hii na ngona ma riu nona maundu ma internet atia nira kahinda intitaga kari utwe ka maundu matule ngeni ndumiriri ya mwisho hari mafans maku mafans makwa mo expect maundu manene na mo expect a new channel ane MC Zaku ya TikTok nigucokereria ingi tondu ria mbere kidogo ndiri sawa na ya keri nilikuwa na MC Zaku backup haifanyi anything MC Zaku haifanyi anything so no nginya tuge na undu ungi mweru na no nginya tuongerere muthingi bado ringi kidogo nona ugeya nyumba mbere ni rakitwe ragwa ri so yake rubati gwa kanori karikie muthi na kwa tumite ciuma 4 tumire ciuma 6 ko gathi na mbere na kuruma kidogo so ugo no Facebook channel yangu iko sawa YouTube channel yangu iko sawa tufuatane huko before rucio ri channel igi ni uko yumirite uko na MC Zaku na iko na federa hare mwisho ga bururi kwikine iroka mwaki MC Zaku ukihorera ege ationgi nithie tuwini ma ndaigo agota federa ai hihi ngeciria no ko Zaku kumania na 2027 hagati arenda gwa ici MC Zaku ndenda gite no araba rwira gite ri ndugora kumamenya makiria no nyita ndigira tumatwikire federa tutikuga atiriri ati MC Zaku ari nyitaga ati o kwao koguo tuguthi na mbere na guthuthuria ginya we urenda giti ni wari warugama niki uri weka kinari wanegiro mbeca kina gwathire atia farana yakwa nju yahanire atia yani maundu mau ni maru twenda kwa bi ndani she no ginya okay tuko tukiuga mbere ya tuthie turikitie interview ri Shira umuthi uma here mention hearing ya mugacoka ri muri wa 10 mweri 28 that is date 28 mwezi wa 10 riu niho mukambiria Shira wega ngiciria
nĩma no ũkinye hĩndĩ ĩyo ningĩ ũgwĩka kaũndũ kangĩ ningĩ rĩu hĩndĩ ĩyo yakinya-rĩ tũtikamenya nĩ atĩa next. Thank you. Yes, mwĩrori hau nĩho tũgũtirĩha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngĩkiumĩra gũkũ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na nĩngetwo njamba ya mohoro kana VNP na mũmere tũrarehe rĩrĩ podcast ya kũmenya rĩu za ndani rĩu tũtiũta twĩ wiki aca za ndani nĩguo podcast nĩ ĩroka so mĩetererei rĩu rĩhungura matũra mothe rĩu ndĩratambũra that is your own shit. Podcast nĩ ĩroka na mũmĩetere na yoka na gĩthingithia ĩyo no gati mere meharĩria by the hatirĩ mere meharĩria tondũ podcast rĩ ĩyo serious itisho ingĩ na aka nĩ kana tũrengaga ũkaiga kando rĩu gaka ũmaigĩre kando we okorwo nĩ ũrutaga ũrimũ okorwo nĩ ũrĩa mbeca cia mũrwaru okorwo nĩ we mwenyewe wĩ scammer okorwo we mwenyewe njĩra ciaku ti legit it's about to go down. Koguo akwiti mbere ya MC Zaku abetie Quit and or kana clear your ways no tucio tugeraga geria kũhata tondũ atũgurĩte guothe I swear mũndũ wothe nĩkenda gwa atĩ icon nĩ wĩũĩ wĩ scammer nĩ ũrĩa mbeca cia mũndũ mũrwaru nĩ yani nĩ wĩtũma ũtu aku twega we na nĩ wethuthuria it's about to go down. I don't care whether you are my friend hingũrĩra thiri nĩ hatirĩ wandahingũra yothe ndaukĩenda gwa atĩrĩrĩ aikorwo we nĩ wĩũĩ kwĩko Wandua nĩ ũĩ hete mũndũ warĩte mbere wacio Wandua ngũria atĩrĩrĩ cira wa rekara njĩrĩ video wathire atĩa maũndũ mathire atĩa una rĩu hena andũ rĩu nake nĩ gũbatara nake atĩrĩrĩ gwathire atĩa no nginya tũmenye ma tondũ kanjĩrĩ video ahũthĩirwo mbeca ciathiĩ kũ na tondũ nĩwe warĩ na ũhoro ũcio rĩ ndirabuatagĩra nyĩmbo rĩ gũkinyĩte ha nĩguo utambe buata mũka mwĩra njũkĩte tondũ ndoka tũroka tũhingũrĩte page nĩguo eba nĩega nĩ hega mũno.